tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na tutire na uhoro wa matheini witu no tungiumbura mehia maitu we ni wa kwihokwo na ni mwagiriru wa gutukirira mehia maitu ningi atutherie maundu maria mothe maitu matari ma uthingu ndugu ciakwa iria nyenda muno theini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoiburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na ikamurumirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagira Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage uhindira tunganite na tugagomana hamwe kumugoca na ota uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ninge kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitiini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge uguo ithe witu mwene hinya wothe ni kwetia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririre macio ni twihitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithu hinya mariku ngaikirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokia kuri we o ta uria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ninge ithe witu etha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure rigocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia akue no makiria atiga na waganu wake nigetha ature muoyo